Itemine ria kugacirithia githomo kaunti-ini ya Murang'a, riu thirikari ya kaunti ni yambikite mutaratara wa guteithiriria arutwo aria marahetũkire kigeranio gia KCPE no aciari ao matirari no hoti wa kumathomithiria thukuru iria maretĩtwo. Raheana ceki cia tamu ya mbere, mwaka wa keri tugatungana haha, mwaka wa gatatu tugatungana akiana kigina kia basari, Ngabana wa Iria ni arutire mikana mihiu kuri aria marahotomia githomo kaunti-ini ya Murang'a na njira ya kwandika ciana cia thukuru ta airitu a nyumba, guku arutani anene makigata arutwo ni undu wa kwaga marihi ma thukuru. Gutiri watho ono mwe wa kwigata mwana wi disco tondu thirikari ugite ikuru cia day ithomo free. Mwana mundu donate takaitu kayo Nairobi munyandikire list twike mucamanio nginya cibo tuthore nginya andu magoti-ini. Aria magunikire na kigina kiu kia basari ni makenereire mubango ucio. Ngabana witu no tugucokeria ngatho nyingi muno ni tondu ni uhonetie ngoro nyingi muno itana mwirigiriro na ni utuhete mwirigiriro. Kigina giki giguteithiriria arutwo matanyihire 1,000 kuma wodi ciothe 35 kaunti-ini ya Murang'a. Wajirometa, Inoro TV.